Ngatho mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa mũtumia wa ndigwa acemanagia namo, amu gĩkuũ nĩ njĩra ya mũndũ wothe na nĩ wega gũkorwo ũĩ maũndũ marĩa hihi ũngĩcemania namo hau kabere, tondũ ũgĩ nĩ mwega mũndũ akorwo naguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Mrs Gaitho nĩguo tũcereire gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maigana ũna megiĩ atumia a ndigwa. Karibu sana gũkũ kwa Inoro TV. Asante sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrung'a ciĩgiĩ atumia a ndigwa. Nĩguo. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ atĩ nĩkĩ gĩtũmaga atumia a ndigwa maremwo nĩ gũthiĩ na mbere kana maremwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere ta ũrĩa athuri matigwo mathiaga na mbere? Kwĩ itũmi nyingĩ itiganĩte, na imwe ikoragwo ciĩbangĩte o mũthuri arĩ oho kana mũtumia arĩ oho. Na atumia aingĩ rĩ, makoragwo maingĩrire kaũndũ twĩtaga ga comfort zone. Niĩ nĩ ndahikire ngĩtuĩka mũtumia wa ng'ania, na rĩu wĩra wakwa rĩ, haha hena mũthuri ũrarĩha cukuru, ũrarĩha rent, ũreka atĩa, ũrathiĩ gwaka, nĩ aragũ maũndũ mahana ũguo, nĩ aragũrire ngari na nĩ aragũrire ĩngĩ. No maũndũ maya mothe ũngĩcaria mũtumia ũcio, ũmwe wamo oĩ ũrĩa mangĩkwo mũthuri ũcio atarĩ ho, ndoĩ. Ona kũrĩa kũrĩhagwo thitima ndoĩ, ona ũrĩa gwĩkagwo nĩgetha gũtuĩke nĩ kwa ndoĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgwati woka, tondũ gĩkuũ gĩkĩrĩ kĩa Ngai rĩ, ũkoraga mũndũ ũcio agĩa na ka blackout ka mũthemba atĩ nĩ arigwo nĩ mbere kana nĩ thutha. Na nĩho hĩndĩ ĩrĩa ngwaria na atumia nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa njĩraga athuri, tondũ ona athuri nĩ kũrĩ ũgũkora ndoĩ ona kĩbandĩ kĩa mũtumia wake, ona ndoĩ thimũ ya mũtumia wake, no ahihinyire yũke. Rĩu ngera mũndũ atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ moigaga kwĩgaya ti gũkua, na kũmenya maũndũ marĩa mwĩ mamo rĩ, hatirĩ mahĩtia meho, tondũ wakarura ĩno nĩ ta kambuni. Mĩkorwo mũrĩnjĩstĩte kambuni na mũndũ rĩ, na wĩ director rĩ, no ũtuĩke atĩ ndũkwenda kũmenya kĩna gĩkoragwo hana, kĩna gĩkoragwo hana. No ũkorirwo wĩ director ta ona ũngĩkorwo mwe nĩwe managing director na we director wa kawaida, surely no mũhaka wende kũmenya bairo ĩno ĩigĩtwo haha nĩkĩ, ici nĩ irĩkũ tũigaga haha. Na angĩkorwo ndũkĩrĩ na mũndũ ndũramenya we mwenyewe, githĩ to ũkĩũrie? Rĩu atumia mathiaga ĩ, ona arĩa meho no mũthĩ ũgakora mũndũ nĩ marĩ ngari igĩrĩ, no gũtirĩ angĩrurumia ũguo, tondũ we nĩ amenyerire enda gũthiĩ kũndũ either agetĩrwo ndereba kana agatwarwo, kana agatwarwo nĩ magagĩthiĩ na mũthuri. Ona ciana nĩ ciũkaga ikamenya gũtwara ngari mbere ona ya atumia amwe. Ndoĩ mũthuri wake e bengi hana, ona ndoĩ nĩ marĩ kĩeya hana, ndarĩ ũndũ akoragwo oĩ wa mũciĩ ũcio, na nĩ stakeholder ũrĩa mũnene thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ. Kũndũ ũcio kĩrĩa gĩtũmaga maita maingĩ atumia macingimanĩrwo nĩ maũndũ nĩ tondũ nĩ arigagwo ekũrutia nakũ na atwarithie nakũ, tondũ ndarĩ kĩndũ oĩ. Aingĩ ao nĩ hau moragĩra. Ĩĩ. Reke tũthiũrie kĩũria gĩkĩ: nĩ mathĩna marĩkũ macio hihi mũtumia wa ndigwa atũnganaga namo, thengia gũkorwo atĩ ndũĩ maũndũ megiĩ mũciĩ rĩ? Nĩ mathĩna marĩkũ macio mangĩ mũtumia wa ndigwa atũnganaga namo? Niĩ ũrĩa itarĩ ndamenya rĩ, na no nyende mũndũ ũmwe akamenyithia rĩ, nĩ ũrĩa gũkaga ũgakora andũ mũtũire nao amwe ona nĩo marĩ gũkũgũra ta brother cia mũthuri guo na mami guo, no hĩndĩ ya mũthuri ũyũ ehera rĩ, ũkona andũ acio othe aingĩ ao, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ in-laws ega mũno mũno, no aingĩ ao rĩ, kuma hau nĩ ũtigaga kuonwo we na ciana ciaku, gũkonwo indo iria mũndũ wao aratigire. Kũndũ ũcio ũkona gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo. Mother in law, mũndũ mũtũire nake, ũmũrugagĩra, ũmũtungataga, akauga ona ndamenyaga ũrĩa wokire kũndũ kũu. Ona ciana icio itironeka imwe tarĩ cia mũriũ wao, na gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩire. Ona nĩ gũkinyaga ũgakorerera nĩ mũirĩtu mũnini watigwo, kana ona ũngĩ no mũtumia na mĩaka yake, no nyina nĩ aroiga atĩrĩrĩ, "We no ũhike, niĩ mwana wakwa nĩ ũrorire," nĩgetha magayane tũbeca tũrĩkũ tũrĩa tũnini tũtigarire harĩa twa mathiko. Nĩ kaũndũ very interesting, tondũ ndirĩ ndona aingĩ a acio makĩrizoni atĩrĩrĩ, mwana witũ tondũ nĩ ehera rĩ, na mũtumia ũyũ nĩ atigwo na atigwo na twana rĩ, twana tũtũ nokĩo tũngĩkorwo gĩ kĩonereria gĩa atĩ mwana witũ arĩ thĩ ĩno. Ĩ tondũ mũndũ agĩkua nĩ agĩthira, kĩrĩa kĩmũtuaga nĩ athiaga na mbere na mũtũrĩre wake nĩ ciana iria kana famĩlĩ ĩrĩa atiga. Hau niho andũ makinyaga ũkona marega gũ consider anything else, manjĩrĩria gũcũthĩrĩria indo. Angĩ nĩ magĩkoragwo of course marĩ na grudges iria tugaga mũthuri e muoyo nĩ agĩrĩire kũgitĩra mũtumia wake. Ũgagĩkora mũtumia rĩ nake nĩ mũnũnũrĩku hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ ararĩ muoyo rĩ nake ndarahutĩkaga. Rĩu tondũ rũirigo rwake nĩ rwakĩeherio rĩ, githĩ rĩu twakĩhũrwo nĩ mũndũ wothe. Koguo nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ merute gũikarania kĩa wega nĩgetha kũngĩgĩa ũgwati ta ũcio rĩ, kana ona rĩngĩ ona ti gũkua gũkuagwo, nĩ ũkona kĩũndũ nĩ gĩoka, mũndũ nĩ akira, nĩ arigwo nĩ kwaria, ĩ tondũ nĩ kũgĩaga ndwari ĩgakiria mũndũ, we ũgatuĩka nĩwe rĩu kanua ka mũthuriguo na nĩko ka ũtongoretie mũciĩ ũyũ na arĩ o muoyo. Andũ makaga ha gũkũnyitĩra tondũ ũtũrĩte o wega na thayũ. Ĩĩ. Ta reke njũrie atĩrĩrĩ, ũngĩgitĩra atĩa kumana na in-laws arĩa hihi mangĩkĩenda gũkorwo makĩoya magai ma ciana ciaku? Haha maita maingĩ nĩ hathiaga na atĩrĩrĩ, na mũthuri ũyũ mwene indo ici. Tondũ ndauga rĩngĩ Agĩkũyũ moigaga, tondũ nĩo tũrarĩria, atĩ kwĩgaya ti gũkua. No athuri aitũ nĩ magĩire na kaũndũ mendanĩirie. He kaũndũ athuri a gũkũ tũikaraga mendanĩirie, makĩrana wonia andũ aku indo nĩ megũkũraga. Na wakarura reke ngwĩre nĩ ka gospel kendanĩirio na njĩra nene, gatũmaga mũthuri nĩoĩ indo iria ciake ciothe, o no ũkore brother yake nĩwe ũĩ. Na ndiroiga nĩ athuri othe, ndĩroiga athuri amwe. Ũgakora andũ othe nĩ moĩ no mũtumia ndoĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gwagĩkinya nĩ kũrekwo, nĩ kwagĩa mathĩna, ũrakora ona andũ angĩ nĩo marakwĩra nĩ kwarĩ kĩa Gĩtengera, nĩ kwarĩ kĩa Mbu, nĩ agũrĩte anga nĩ akĩte gatũ. Rĩu ngĩraga atumia atĩrĩrĩ, geria kũmenya oro nawe nĩkĩ mwĩ nakĩo. Nao athuri ngamera atĩrĩrĩ, ndigwĩciria ona kũu ũthiĩte ũkiri-inĩ, tondũ tũkĩragwo andũ matithiraga, no thĩ nĩ ta gũthamio tũthamagio. Wĩ kũrĩa rĩera-inĩ kana kũu gũgĩthiagwo rĩ, no wende kuona ciana ciaku. Ciana ciaku ũrendete, ciana watwarĩte cukuru njega mũno, ũracitwaraga na ngari, na rĩu ũrona magĩkĩrakĩra magũrũ hau. Tondũ ngari iria watigire rĩ, nĩ cioirwo nĩ andũ anyu. Tondũ hatirĩ kaũndũ wekĩrĩte karũirigo ga gũtũma family ĩno yaku nĩ protected just in case of anything. This case, in case of this anything rĩ, nĩyo rĩu ũiguaga andũ merana atĩrĩrĩ, onania indo ciaku wĩke atĩa, umĩrio. Hakaga karũirigo gekĩrĩtwo kana kamũbango atĩ ingĩgakorwo itarĩ thĩna, ona korwo ndĩ na mĩaka 98 ingĩkoima gũkũ, ũũ noguo nĩguo ingĩenda gwĩka atĩa. Akorwo ti ũguo, nyita family yaku, akorwo nĩ akaunti rĩ, ĩkĩra akaunti yaku mũtumia waku na kĩ na wenda kũigua hihi tarĩ rutaga mbeca ũtarĩ, ĩkĩraga clause gegũtũma atĩ ũngĩkorwo ũtarĩ ho, ciana ciaku itingĩaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ atĩ mbeca waigire ona rĩtwa rĩaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩcikinyĩra. Ũkona ciana rĩu cianjia gwĩkĩrwo harambĩ ona ũtatuĩkĩte ngingo. Rĩrĩa mũndũ atigwo aikaraga e nyika, mũtumia ndigwo abatiĩ gwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ rĩu ithenya rĩu nĩ akorwo akĩrĩihũria, kana nĩ njĩra irĩkũ mũtumia ũcio abatiĩ gũkorwo akĩgera nĩgetha ahonie ngoro yake na ihenya? He kaũndũ kanyitaga atumia ndigwa kaguoya hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ehera, na nĩ anjĩrĩria gũtũra mũtũrĩre wene. Mũtũrĩre wene nĩ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ngumĩra harĩa bara njĩrwo ndathiĩ kũ, ngũcanũra njuĩrĩ kana njĩkĩre wega njĩrwo ndathiĩ kũ, na ndanjĩrĩria ningĩ maũndũ matarĩ mega, ngũcoka kũ, kũngĩtua gũtuka atakinyĩte mũciĩ rĩ, ngwĩrwo ngũtukĩrĩirwo kũ, makanjia gũtũra mũtũrĩre wa kĩ ũrĩa ũtarĩ wao. Niĩ ndĩmeraga atĩrĩ, tondũ ndĩkĩrĩ o ũmwe wao, mũndũ nĩ atũre mũtũrĩre wake, na mũtũrĩre ũrĩa mwega biũ rĩ nĩ wa gwathwo nĩ ngoro yaku, tondũ mũndũ ũngĩ no aremwo nĩ gũgwatha. Na in any case gũtirĩ mũndũ ũratigĩirwo agĩgwathage, no tondũ nĩwe watigĩrwo kĩbara kĩa mũciĩ waku ũrũmie wega rĩ, na ngari ĩthiaga kũringana na ũrĩa ũramĩtwarithia. Watwarithia ngari yaku ũruge atĩ now I'm free, no thiĩ ngĩcokaga itarĩ na mũndũ ũranjũ, ũgũkora mũciĩ waku nĩ wathũka. Tondũ ũririkane atĩ tene mũthuriguo atukĩrĩrwo nĩ ũrakoragwo ho, we watukĩrĩrwo nĩ arakoragwo ho. Rĩu tondũ nĩwe watigwo wĩ wiki rĩ, ũngĩtuĩka nĩ ũtukĩrĩirwo kana nĩ ũkĩremirwo nĩ gwĩka maũndũ rĩ, githĩ ti mũciĩ ũkũgwa? Wakorwo wĩna ciana, hau nĩho cianjagĩrĩria kũmenya baba nĩ arathire, makanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo insecurity. Koguo mũtumia atigwo rĩ, agĩrĩire kwĩnyitia na orĩre he Ngai mũno, orĩre he Ngai mũno, Acoke acarie kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩngĩongerera value thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Akorwo nĩ ngari icio ciatigirwo kũu nja, gũtirĩ ihinda rĩritũ atĩ ndũngĩcoka driving school na ũmenye gũtwarithia ngari, nĩgetha kĩrĩa gĩatigirwo nĩ mũthuri waku gĩke atĩa. Akorwo nĩ maũndũ marĩa mũthuri guo ambĩrĩirie rĩ, na ndarĩkĩtie, marĩkie makorwo marĩ mega. Akorwo ndarĩ ũndũ agĩkĩte, tondũ no gwĩkoragwo mahana ũguo rĩ, ambĩrĩria maũndũ, rũgamĩrĩra mũciĩ waku. Nĩ ngenaga mũno nĩ thiaga kũndũ ciana ikanjĩra atĩrĩrĩ, "Eh, kũndũ gũkũ ona ndadi angĩcoka rĩ, nĩ introduction angĩkwo ĩ, tondũ mũtumia ũrĩa watigirwo kuo arũgamire wega, akĩaga raha." Na no njuge mũndũ ndagakinya hĩndĩ emene like nĩ akuire we, tondũ mũndũ ũrĩa wakuire mũciĩ ũcio nĩ ũyũ o ũcio tu. We ndwakuire, thiĩ na mbere na mũtũrĩre, no tũra mũtũrĩre wĩna gĩtĩo harĩ famĩlĩ yaku, mũtũrĩre ũgũkuongerera value, mũtũrĩre ũngĩtũma onawe rĩrĩa ũtagakorwo thĩ ĩno, ciana ciaku nĩ ikaiguaga your absence atĩ nĩ iroiga maũndũ maingĩ, "Mami ndarĩ gũkũ, tũgwĩka atĩa?" Nyonaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia akua, athuri matioyaga kahinda kanene matahikanĩtie. Hihi mũtumia abatiĩ kuoya kahinda kaigana atĩa nĩgetha hihi akĩhike o rĩngĩ, okorwo naenda gũkĩhika? Kĩ ũndũire gitũ rĩ, kĩ handũ gĩthiaga gĩkaga kũvĩva mũtumia, tondũ ũmenye wega biũ, ona ta rĩu ũguo, ona tiga gũkua mũtumia wa na gũkũ tũikaraga, angĩtua gũthiĩ ombaga ciana ciake haha, ndatigaga ciana ciake kũndũ ũcio. Nĩwona rĩu ona ti kũrora nĩ gĩkuũ gĩoka, ũmenye arĩ ona ciana ciake haha. Ĩyo nĩ baggage ya mbere. Ũmenye ena family kũrĩa atigwo, kũrĩa andũ moĩ ũũ nĩ ici nĩ mbũri citũ, nĩ ithuĩ twagũrire. Rĩu nĩ atigwo itũra-inĩ na mũhĩrĩga-inĩ. Mũtumia ũcio rĩ, ona wakorwo nĩ ekũrĩrĩra mũthuri we na akinye hĩndĩ akiume gĩkuũ-inĩ rĩ, na anjĩrĩrie mũtũrĩre rĩ, angĩgakinya kuga atĩ rĩu nĩ ngũhota kuma haha na njarie mũndũ ũngĩ tũikaranie rĩ, nĩ agĩrĩire gwĩcokera maita ona ti matatũ kana mana, tondũ mũthuri atua kũhikania nĩ ta kĩndũ gĩathondeketwo nĩ Ngai, tondũ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ Ngai nĩ oigire mũndũrũme ndarahota gũikara e wiki, akĩdesign kĩũndũ gĩa kũmũrehera. Nĩkĩo wonaga mũthuri mũkũrũ, no ũkore mũthuri wa mĩaka 70 akĩhikia mũirĩtu wa mĩaka 25, na mbarĩ ciothe igakorwo cimũgĩire ngemi mũno, nĩ ageria mũno mũno. No, na hatirĩ kĩndũ gĩake gũkũhĩtana, tondũ ndaraingĩrĩrwo nĩ mũndũ. No mũtumia kwanjĩrĩria kuoneka nĩ aroka ũtukũ, anga kwĩ mũndũ ũgũthithanirie mũrango ũtukũ, nũ ũcio ũgũthithanirie kũndũ kũu nĩ kũgambire mũrango, nĩ kũgĩaga mbara nene mũno, tondũ mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ indo ciatigirwo ekũhika nacio, kana ũyũ wanjia gũka rĩ, kana ũyũ maronwo nake rĩ, ekwenda kũmũtunya indo ici. Nĩ hakoragwo kaũndũ ka kĩũndũire kana ka kĩmũhĩrĩga, nĩcio twĩtaga cultural, icokagia mũtumia na thutha. No hatirĩ kĩndũ kĩgirĩtie mũtumia angĩigua nĩ ekwenda kũhika mũthuri wake ahurũkĩte, ona o ũguo mũtumia mũthuri ahikanagia, noguo mũthuri angĩka, no mĩhikanĩrie rĩ ĩna ũtiganu. Tareke njũrie kĩũria gĩkĩ kĩa mũthia nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩria, tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩ mũno makĩria. Kwa mũhiano, mũthuri nĩ arakuĩte na nĩ aratũtigĩire tũindo. Ũngĩtua kũhika rĩ, ũkũhika na tũindo tũu ĩ, kana ũkwĩrwo ũtige gũkũ ũrahikĩte ũthiĩ mũgacarie ingĩ? Gũtingĩgĩa kĩhoto oro na kĩnini gĩa kuga indo iria ciarĩ cia mũciĩ ũyũ nĩ wahika nacio. Ũkĩna ciana cia mũciĩ ũcio. Rĩu indo ici nĩ cia ciana cia mũciĩ ũrĩkũ? Rĩu nĩ ciana igai. Wĩna ciana cia mũthuri ũyũ ũrakuire. Ĩĩ, na ũngĩrora ona indo nyingĩ ikĩgaywo rĩ, tiga nĩ rĩu watho marathiĩ magĩthondathondekagwo rĩ, indo itigagwo in trust moko-inĩ ma mũtumia, in trust for the children. Nĩwona, tondũ nĩ kũĩkaine kũrĩ ũndũ ũngĩũka mũtumia ũcio ahike hau nĩu nĩho hokaga ũgakora atĩrĩrĩ, itinekĩrwo in trust for the man, tondũ kwĩragwo mũthuri nĩ ũrahikani ũrarĩ na mwene indo, na nĩwe mwene indo, tondũ nginya we wĩ wake, koguo wetaranagĩrio na indo ciake iria ci moko-inĩ make. Ona ndahika rĩ, kwa mũhiano rĩ, ndinatiga gũtuĩka mami wa ciana ciakwa. Ndũnatiga, no ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, wathiĩ rĩu moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ, nĩ kuga ũgai wa mũciĩ ũyũ rĩ, nĩ waũruta haha waũtwara mũciĩ rĩu ũngĩ. Bati kũũtiga mũciĩ ũcio. Wagĩrĩire kũũtiga mũciĩ ũcio, na ndũratigĩra o mũndũ o wothe, ũratiga gwĩ ciana ciaku. Ona Ndĩrakĩhika na ũngĩkorwo ciana nĩ- ciakwa. There is a process. Nĩ ngatho. There is a process. Kwĩci ndereti ĩno nĩ ndikandikĩru Nĩ na ndiku. nini na no wega hihi mũndũ agĩkorwo akĩmenya tondũ mũthũngũ ndaiguire akiuga information is power. It Koguo nĩ is. wega gũkorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa makoragwo maikaire. Ndĩrakorwo ngĩrwo nĩ Elijah director wakwa tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na koguo ngũkũhe kanya gaka ũkorwo ũkiuga ũhoro. Niĩ nĩ ndoiga ũhoro, ndoiga atĩrĩrĩ, kwĩ andũ maheire ngeithi. Twatinda na andũ a AIPCA kũrĩa Bahati. Andũ acio nĩ manjĩrire ndehe ngeithi gũkũ. Na rĩa mũico twarĩkanĩria na atumia a kanitha wa ACCNS haha Kariobangi South. Atumia acio maheire ngeithi manjĩra nĩ makenaga na nĩ meroragĩra kĩbindi gĩkĩ na nĩ kĩmakenagia na nĩ kĩmakaga. Kũndũ ũcio ingĩra andũ atĩrĩrĩ, ikaranagiai na thayũ tondũ nĩguo Ngai endaga. Atumia acio matigwo moko-inĩ manyu, maroragei, roragai ciana icio tondũ ũguo noguo Ngai endaga. Tondũ mwaimagaria ciana cia thakame yanyu rĩ, ciathiĩ gũthĩnĩkĩra na kũu rĩ, rĩrĩa makarĩrĩra Ngai, maũndũ macio no makamũcokerera. Nĩ ngatho. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Asante. Ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Miss Regina Wanderi nĩ ndakuona oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Samithua, thengio mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Miga Steve onawe nĩ ndakuona, na ũkĩngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Mercy Jerry na Jerry wa Kariuki. Acio othe nĩ arĩa matuĩka a gũtwandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, itekũriganĩrwo nĩ Reverend Father Patrick Waweru. Niĩ njĩtagwo Wakarũra wa Nyũtũ, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Arũme aya mohetwo gũkũ nĩo rũciaro rwa rũciũ na me haha. They are crying. Mwĩhoko wake wagĩtinirio, ararengirwo magũrũ, hawezi toka, hawezi enda hapo. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair.